Thutha wa kwĩyũkia ũhotani, gavana aingĩ nĩ maambĩrĩirie kwamũra baratha cia ministers nigetha mahote gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gavana wa Isiolo Mohamed Kuti nĩ ũmwe wa arĩa marugũrĩtie baratha cia minister nigetha ahote gũkinyĩria mũingĩ wa mwena ũcio ũtungata wa thirikari yake. Akĩaria wabici-inĩ yake, Kutu nĩorĩtie aikari a mwena ũcio kuona nĩ maranyitanĩra na thirikari yake kuona nĩ matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Tuliweza kuteuliwa na Mungu kabla ya nyinyi kupea sisi kura yetu. Hata wale watakaofanya kazi na sisi already Mungu amewateua na sisi tunafuata tu maagizo yake. Oho nĩamorĩtie gũkorwo makĩrora thirikari yake kana nĩ ĩramatumĩkĩra na ũigĩrĩrĩku. Kitu ile mutatu judge ama mutatu angalia mtihani yetu kubwa iwe ni ile kazi tutafanya kama hii serikali. Kazi ya maji, kazi ya hospitali, kazi ya kuhakikisha mashule yanafanya vizuri, kazi ya barabara, kazi ya vijana kuweza kupata kazi na vijana kuangaliwa, kazi ya kina mama kushikiwa mkono, wale single mothers, kazi ya walemavu kuhusishwa katika hii serikali. Kuti nĩ aramũrire andũ 6 arĩa rĩu megũkorwo magĩthũrimwo nĩ mbunge ya kaunti ĩyo. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.